O rĩrĩ bũrũri ũrĩ igeria-inĩ rĩa kũhũrana na wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu mũtumia ũmwe kuma kaũntĩ ya Naikuru nĩ erutĩire harĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra na njĩra ya kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ harĩ kũrũmbũiya mĩtitũ. Mũgũnda-inĩ wake wa ĩka ikũmi na ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Naikuru, Christine Wangari nĩ ahandĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga ta ndawa na ĩrĩa augĩte atĩ thoko ya mĩtĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nene makĩria mabũrũri-inĩ ma Europe na Asia. We have a market for them in Greece. There's a Greek company which has confirmed 3,000 tons of the same. That is of 1,000 tons of noise assorted, the blue and white, and 2,000 tons of kidney beans. Wangari nĩ ongereire kuga atĩ gũkorwo agĩkuruhania mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ egũkorwo agĩteithĩrĩria harĩ kũhukia mawaganu taũni-inĩ ya Naikuru na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte andũ mũigana wa 600,000. I don't think taking them to rehabilitation centers where millions have been spent in the last couple of years is a lasting solution. It is a step towards the right direction, but it is not sustainable if we don't offer these youths sustainable engagement going forward. Mĩeri mĩnini mĩhetũku, mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũnyihanyihia mawaganu icagi-inĩ cia Bondeni, Kaptembwa na Ronda. Kwa ihinda rĩrĩ, mbegũ cia mĩtĩ makĩria ma mirioni 3 nĩcio citanyĩtwo gũkorwo ikĩhandwo arĩ njĩra ya gũcokia mĩtĩ kũrĩa gwakoretwo gũgĩtemwo. Joseph Omondi na Judith Nyambane nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkorwo matarĩ na gĩthomo kĩiganu. Niko na familia, saizi niko na watoto watatu, wawili wako boarding na mmoja nakaa naye nyumbani. Kwa hii pesa yenye nimefanya, nimesave pesa, nimelipa kwa account kabla tujafungua hata shule, na ingine nimefanya shopping kiasi kiasi. Sisi tuko na maono, kwa sababu sisi tuko na maono ya hii Kenya yetu. Hii nursery kishakuwa miti hii mbalimbali tuko nayo hapa, tunategemea tutaenda kupanda huko Mau. Unaona zile mlima hapo ni Mau. Sasa tunatarajia tuende tupande huko, ndio tunauliza jameni, sasa serikali inafanya hivi, inatoa wale watu wenye waliingia kwa Mau. Tunafurahia hivyo, ndio tunaomba si watu jameni, msiweke ukabila kwa Mau. Mau ni chanzo cha maji ya Kenya mzima. Wangari ongereire kuga atĩ angĩteithĩrĩrio na mũigana wa ciringi birioni 2.5 o mwaka, mũbango ũyũ no ũkorwo ũkĩhota gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kwĩyandĩka hamwe na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ Njĩta Mũrugi wa Gũcu.